doesn't have brothers and sisters. Yeah. He's an orphan. Eketo operation maita mana ni da. Tondu da yake ni abuthaga mara makabutha. Riu na ni njohi. Riu arutagwo mara agekirwo ma plastic. Mabutha mange makarutwo. Riu ngirwa arutitwo mara maita maigana. Mana ngimenyaga gati guikara muno gatikara muno. Ihurira na gacono witu. Gacono gitu akijira atiriri Ngai Njeri ndukarehe na guku no tuhakane gakuhikia thainya kaba gakue hwaini mundu akioya mbia tukirwo tukarehe Tuesday no engi kwari Friday na brother kwa nderutira gutuika best man ya kurugamira tuharakise uhiki weka ngo kwango na nyamurebu ari hau ri ngana kani rutira gutuika best maid uhiki tugethie Blue Post tukibook venue tugetha mundu wa keki mutumia my brother tukimura mahua ni maku atiri arugamirie ngimarendekana to ni wakwa AG ngithi kwa fundi ngimura ndenda guo hiki akijia ndimuhe wiki igire ngimura maheni ni maku mathaa meri ni maiganu rehe nguo ya cream ikoyukite utinie ngingo utinie moko uthime nginya ha maru-ini wikire slit igire ucoke wonjethe chain belt ya gold as simple as that mugathe ndina gwo ndirokete naguo kuma Jeremani riu ri kamuthe gakwa gacokire gacoka Germany ri ningi gakinyua ningi makiria kanyua makiria tondu kanyua Russian vodka ri ngwiciria ni mara matuthukire agikwira nyumba hari maratathi agirwo ni kuhe kuma the German embassy niguo book kuhiki kuria niguo ngithie kuhiki kuria ri unona nethi na nginya marriage certificate niguo tubuko hiki kuria niguo thie na ciana undu ruite gucoka kungigira undu tegutindo gicoka so agirhe maratathi agirwo ni kundumira makugania ara adapt ciana niguo na nijitikirio guthie na ciana niguo ka adapt kana kuria riu ndagikwiria tatumite woi guguthie atia twaririre thiko ithatu ngithika muno murori wa YouTube channel ya muhia wa maingi gunyitio gani muthenya wa umuthi. It's another beautiful day turoka imwe kwa umwe kumukawa-ini wa Ruiru Rainbow Resort. Karibuni sana ukugura ni kundu ukoragwo na maundu mega, ni ukoragwo na kiharo ngikira team building, ni ukoragwo na conference halls, ni ukoragwo na rooms, ni ukoragwo na BNBs no cio room ni cio ruiretwo BNBs mahinda maya ndikanaiguo gita BNB room miaka ile mwacitaga miaka ya tene majenzi marugiriretwo BNBs na ungenda kumenya maundu maya mothe ma mukawa Rainbow Ruiru Resort ukingiro haria www.rainbowruiruresort.com wone services ciao cikiri ciothe muthenya wa muthi gurikania show itu nyiterirwo ni kambuni ya wigithia ya Emmaus Properties Limited kure mwena wa Matu no turendia kure mwena wa Naivasha no turendia na njitekeria nguhe horo mwega wa Emmaus tucoke tukorwo tugithie na mbere. Karibuni Matu ngithika muno murori gunyitio gani muthenya wa umuthi otugura kina turoka imwe kwa imwe kuma guku mwena wa Matu ikoragwo Machakos County na thaici haturugamite haretwo Townsview Estate. Ino ni property imwe ya kambuni twendete muno ya wigithia itagwo Emmaus Properties Limited. Project ino broti cio itinagitio muigana wa 50 by 100 na 50 by 100 dio urenderio ciringi ngiri 430 na to project ino twinayo twenegiretwo Sunview Estate na wewe irenderio ciringi ngiri 299. Hena mundu reyuria ingienda kugura ndiri na mbeca ciothe kwina very flexible payment plan iro yako ukiigira ciringi ngiri 35 nginya ngiri 50 ugacoka mugathie mutirithanetie kahora nginya ririo kurikia kuriha nigetha after thiko 90 kana thiko 45 ukorwo kirutirwo title deed yaku haha ndugamite turugamite na mama Emmaus ne ukorwo ituhe namba cia thimu iria mungimukinyira nacio na nowe murugamiriri munene wa kambuni ya Emmaus Properties Limited no wega ngumithia ati kundu guku ni kundu kwina bengi ni kundu kwina police station ni kundu kwina nginya thibitari wa Matu level 4 hospital uri ha Rugongo na haturugamite ri ni ndagika 5 tu kuma haria barabara ya Garissa guthie Nairobi igerete na area ya Sunview barabara-ini ya Kivandini Masinga bypass. Iyo ni bypass ile ikwehutitie barabara ya Garissa Thika Road guthie nginya mwena wa Masinga. Ungienda gukorwo ukigia information o yothe igie project icio ukwanĩria na mama Emmaus ye mwenyewe nduri hura thimu office uranĩria nake ye mwenyewe na ni agutugeithia na atuhe namba cia thimu. Muriega thengio namba citu cia thimu ni 0722 65 36 75 wahura thimu iyo ni nie ngukwera twaranirie tutirithanie nigetha ugie na kamugunda. God bless you. Wow. God bless you as you invest
na guko kwa Emmaus ni twendete andu mutucerere muke muigithie na Ngai wa muoyo ya kumurathima. Muthenya wa umuthi ni tugeneirwo guku mitambo-ini na mugeni uria tugeneire guku ni ndirakoretwo njamanitie na rugano rwake handu rurakorwo rukingenia aitwe thaa ici guku Mount Kenya. The pandemic ni uhuthiri wa ndawa cia kurefia. My visitor today is the vice chair of NACADA na rugano rwake ni rugano very extraordinary tondu nigetha ahota gukorwo akingira maundu-ini maya ma guteithiriria andu aria marakorwo makigerera maundu ma ndawa. She was once a victim na ni wega tukorwo tukigwa rugano rwake akorwo gutaria hihi uria egwikora akimenya agituika mundu uyu atuikite kwa ihinda riri haria kinyiria kigwa riu nyamu ino ri ni kuhuthira ringi na her story is very interesting. Ngwihoka ni ukorwo ukienjoy na ukorwo ugithoma kaundu kuma rugano-ini rwake. Uguo ndugathiure mitambo ndukagerie kuhutia nginya ria turirikia show ya muthenya wa umuthi no thina mbere gu subscribe ku like oro hamwe na gu share. Good morning. Good morning. How are you? I'm very fine, thank you. Looking good. Asante. Ambegeithie mwiroreri na witamburukia hanini. Mwirori wi mwega. Njitagwo Annie Njeri Mathu, muriu uri ukitwo. Na ni vice chair wa NACADA. Na ni nyendete muno uhoro wa campaign wa kuhurana na njohi na ndawa cia kurevia. Especially mwendo uyu wa kirima. Mount Kenya. Mount Kenya ni mugikuyu ni ahotetwo muno ni njohi ici. Tondu ndiwe ka maruga maoka kugereria kuu. Testing. Tondu ni he mundu wanjiriria atiriri. Mugikuyu ri ni experimenter. Aba guthima kugeria. And they don't give up. So njohi ciarehwo ri ciambaga kurehwo kirima. Ciambaga kurehwo guku. Mwambe murorwo uria mukwe behave. Tondu ona mugikuyu na ngiambiriria biacara igwe. Uti mundu ungi ngimihota. Acio na ndathiaga gicagi. Aethage enge ya kuruta korwo endagia mboga na vegetables ukona mundu ucio ni eciria atiriri kaitangiruta kothi ya carpentry. Akauma hau ukona nigaga kioski, akauma hau ukona niga nduka, akauma hau ukona niga wholesale, ukona niga supermarket. So riu nikio wonaga ni twendete muno kugeria maundu tofauti na tutiendaga kwirwo, twendaga ithue kwimenyera. Na nikio wonaga ona njohi njeru yoka mundu aingira kirabu yamba kurehwo guku. Ona tiga uguo murebi oragia atiri ati niri kwi ndiraigua rokire ira niri kwi onzeru ati taboto na greto beto igua ria racama na tuigue murire wayo nona ndrenda kwirwo ni uri uranyuire ira arenda we kwimenyera nginya kiinirwo na kegwire we are very bright people, very adventurous, and that is what alcohol does. Yatakaga brain ikambiriria gugucokia na thi, ikambiriria gugucokia na thutha maundu maria mothe uroi ukariganirwo, maundu maria mothe urendete ukambiriria kumamena, na nikio wonaga nginya mundu akihitania na family tondu ni ararigwa atiriri family ino ri itindaga ikinjuri uhoro wa njohi niki na njohi itumaga mundu amene andu aria mamwendete muno, aria mamwendete na nuye amenaga andu aria mamwendete niki to no moragia mundu tena bata nawe ni gukuria uranyua guo niki ndangikuria koguo mundu uri urakuria ri uranyua guo niki kiratumire ira unyue ugwe ni waunika guoko na hindi wengi ni ucio ru ni uri ukwendete ni urakuria na ni ukumena no uramena. Wow tuthire tuingirite horo-ini ona ndunatwira maritwa maritwa na ndauga wega muno na watwira uria wikaga no ndunagitwira umite ku gwitu ni Kiharo, Mugoiri, Murang'a County. Ruku niko gwitu, although ndereirwo Thika. Niguo. I was born in Murang'a, no ndereirwo Thika. Uikurira Thika? Ngikurira Thika tondu my father ni ngirire Thika Municipal Council 1968. Okay. Ruto kuma Murang'a tuka Thika. Thika hindi yo ri kare ga town kanini. It was an industrial town. Okay. Town area ni hindi yakuraga na industries. Tondu ru no amna mbere yari ya settlers town tondu kwari na thungu ingi na mari na riri na migunda ya kahua, migunda ya saiso, makongo. Na niguo kwi estate itagwo Makongeni. Makongo iyo na Makongeni. Ni kwari na hindi yo Anglo ni yacokire igituika Kenya Canas igicoka igituika Del Monte. Yeah. So ru factories ta icio ciari kuo Thika Cloth Mills, Metal Box,
you know, leather industries. Yeah, miakeo ya tene. Miakeo ya tene hede industry ciambiriirie gukura. So, riu ithuĩ twakuranirie na tauni. And then we had kwari na thungu aingi muno. Aria makiri na migunda iyo minene ya kahua na ya saiso. Na ya mananathi. Na ya mananathi. Koguo ni twakoragwo na clubs icio cia members. Thika Sports Club, we had Thika Golf Club. Na he mukaonge wetagwo Blue Post wendetwo ni athungu muno. Na thaa icio uri okuo. Ona thaa icio ni okuo na kaendrathire ndrona ta kirathi kiria kiariho gatene tikete. Na iguru i. Nginya tuthamba turia twaritwo dining. Titwa twaragwo tene. Tutirakinya kirathi. Tutirarehe cangwe. Aca. Atigocambia mukawa. Ndiracambia, but they should up their standard. Yeah, sure. It's below anybody's expectations. Below average. Below anybody's expectation. Why Blue Post then? Yeah. Kwanza heri akoragwo na manager wari muthungu etagwo Sergeant. When Sergeant was there, things were flowing. It was mega. Kwanza ndo ni chocolate cia mbere ciria cietagwo Smarties. Miaka ya tene. Smarties ruthi you know ni moro ici nene. No gute ndio ni kwa Smarties. Kwa rege cietagwo Mars. So those are the clubs that my dad used to frequent. Okay. Tondu nona ni okire as a senior administration officer with Thika Municipal Council, that was quite a high ranking position. Rĩu akĩambia gũtukana na athũngũ aya. Akĩambia kũingĩrana na athũngũ. Na athũngũ na you know madagĩtarĩ marĩa makoretwo mauma Russia hĩndĩ ĩyo gũthomera ũndagĩtarĩ and they became friends na tũkĩjoin clubs icio. Wewe warĩ ga cool kid fulani. Warĩ ka rich kid. Ndarĩ ga cool kid hĩndĩ ĩyo. Ka rich kid. Hau nĩho twambĩrĩirie rĩu gũcamacama njohi. Gũcamacama. No twambĩrĩirie na mũratina. Ratish. Thikũ ici ĩtwo ratish. Ĩtagwo ratish. Okay. Ithuĩ twamwĩta rĩu ithuĩ hĩndĩ itũ rĩu twĩ in our teens twamĩtaga mũrats. Mũrats. Oh, okay. So rĩu nĩ baba witũ rĩ nĩendete mũratina mũno. He mũthuri wetagwo Wamunyu na Wamunyu nĩwe warugaga mũratina ũrĩa warĩ mwega mũno tondũ mũratina ũcio ndwekĩragwo ndawa. Mũratina ũcio warugagwo na ũkĩ na ngogoyo na mĩratina ũkarugwo wega ũkahĩa nginya ũgetererwo hĩe. Na ningĩ njohi ya hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ ya kila siku twatarwo na gwitũ rĩrĩa twonaga twĩna mũratina rĩ nĩ rĩrĩa my dad aitĩtie arata na gũgathĩnjwo nona njohi ya mũratina ndĩanyuagwo oro ũguo no nginyagia kũngĩakorirwo gũthĩnjĩtwo na mbũri ĩyo ĩthĩnjĩtwo nĩ ũndũ wa kĩ either nĩ ageni a bata mokĩte kũmũcerera kana kwĩna ũndũ ũtũmĩte mbũri ĩthĩnjwo na mũratina ũkorwo kuo. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo twambĩrĩirie gũkundio ũkĩambia gũcamacama. Anjĩtaga maitũ ũka kunda nyamũ ĩno ndĩrugagĩrwo mbwe. Nake maitũ agĩkunda. Nake maitũ agakunda. Kaigua thiũrũra. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ tũtieciragia atĩrĩrĩ njohi nĩ ĩgoka rĩngĩ ĩtũthũkĩre. Tondũ ndũĩ ũrakunda ikai ũgateng'era na kũu. Ũngĩ agetwo akĩhĩtũka agakunda ikai. Athiĩte make. Rĩu nĩ tũgĩcoka rĩu nĩ twathiaga clubs icio over the weekends. My dad would take us to Thika Sports Club kana Blue Post kũu gũcuhana kĩ rĩu no hau ũkĩhĩtũka no arĩgwĩtĩra ikai no na mũndũ nĩ ahĩtũkithagia. Ũkĩhĩtũkithia nĩgetha wĩtĩrwo ikai tondũ rĩu nona mwana ahetwo kĩndũ nĩ ithe kana nyina kana mamawe kana tatawe kana a person mwana ũcio aratrust mwana ũcio ndangĩrega. Koguo njugaga atĩ no mũthĩ nĩ njugaga ũhoro wa drugs na ũhoro wa njohi njohi ya mbere na drug ya mbere mwana ũcio aheagwo nĩ mũndũ oĩ na mũndũ atrust mũndũ mũkuhĩrĩirie mũno. Wow. Na nĩ wega aciari maigue hau. Ti mũndũ kuma oro na kũu oke ahe mwana ndawa cia kũrebia. Nĩ mama wanyu ũrĩa mũigĩte hau atĩ okĩte kuma gĩcagi mũmwethere wĩra agucia bangi ageta kĩhĩ gĩakwa gũra toka wĩigua ũrĩa mũtũ athiaga. Nona tondũ ta rĩu rĩ onawe mũndũ rĩ ndangĩkorwo mũtingĩcemania ta rĩu ume haha ũthiĩ Mũrang'a mũndũ akwĩre atĩrĩrĩ we Mũhĩa ingĩra haha ngũgũrĩre cai mũndũ ũcio ndũrĩ wamwona. No hinya nyingĩre. No ũingĩre? No hinya nyingĩre.
no nie tariu tondu ru ne tumenyanite ingi tungicemania gwira atiriri muhia oka ngugurire gacai haha ni nguka ni uguka tondu at least now we have a relationship and we know one another rugo niguo ciana ciambagiririo and then ni turonire ginya kuri na tungatiri na even imams and faith based organizations mahuthagira ndawa icio na ni manyua ginya gacohi na no marakundia ke ciana undu ngiri ni early exposure kuigaga njohi nyumba tondu ni twagithire karathi kau gotho ukoragwo na cabinet nyumba igikora cibangitwo ku na gakona hari ugakora cabinet ngima ni njohi theri kogo tugaga a child says a child does mwana ucio ni wa munengirathi atware riko kirio gutigetie hau no nginyagia ku no nginya acame tondu ugiuka wambiriria kunywa ndukwaragia riu ni wambiriria kwaria ugithekaga mwana akona kuma kumbe gikano kiumaga njohi-ini ino kuthia kwira mwana akugirire njohi fridge onake ni arigira kunure yake anywe utari kuo ni mamenyete ati ni utukanagia soda na cuveri ikoragwo haria na niwe umwiraga athie arute akurehere ni ari nyua na ikire mai we urigagwo kai njohi ino thiku ici ta akuria esabucukire Rona riu my father niwe maturutirio horo ucio wa njohi na ndiarutirwo ndebiki tondu ana he my cousins ona monaga my father magakena muno tondu mamenyaga atiriaga no riruta form atiriaga kamurati na handu tondu na kugicagia kirio na arata marugaga murati na manyuaga murati na nao but taruo ngirora ri njohi yo yari controlled ti kunyua mugwe ku murare ku ngunia-ini murare kwene taru thiku ici uria wonaga mundu akomete anyuete akagwa gakoma mutaro tita riu tondu ona njohi iria ciekuo riu I don't think that is not alcohol, it's a mixture of chemicals tondu urona mundu ni aranyua within 6 months mundu ucio akambia kuimba makai ni na maguru within a very short time hinde ya baba itu ri ni wona undu tocio ndwari it was unheard of maundu macio matiari kuo maundu mau ma kuimba mwiri na kuimba nginya maguru matiari kuo no ru ukona ru nginya ciana turathika ciana nini muno ni undu wa njohi ni undu wa macohi maya tondu ona kiria mararehe muno ri ni either total blackout or active blackout ukaigwa mundu akiambiria kuga ati ngari ni yoi mucii ti ngari yoi mucii ni kunyinukia iyo niyo itagwo active blackout uhinguritie maitho ni urona kuri urathie ugathie ugapaki ngari ukauma ugakoma no muthenya ungi ndurarikana uri urokire na hindi urathie ukiinukagia arata kiroko kamahurira kamura emeni murakinyirie atia magakwira githe ti uratuinukirie tanjira guilt and shame uma na gacuba ndukwamba uringe ngirathi wambe akoneka whisky wambe ugere ati ndainukia abotigi ogwo ni ngukuhurira ukamba ukanyua toti ta inya ukamba ukaringa igiri ni ukambiria kwiyuria atiri turathire kunaku because most of the people will club hope and then on top of that we have these quarters and whatever ni ukugura wikie ki kanuthu kana kakuota muhuko kana ngari-ini so addiction to gun progressive ru my father ni athire rugo rugo akiambiriria ru kunyuaga hakuhi o muthenya ario wira so those are the ones we call functional alcoholics ati ni aguthie kirabu oke mucie na akome mathaa meri ethambe na athie wira so maundu make matirahitana gutire maundu mahitana tondu na ta hindi iyo ri in the 70s ri ni agurite mugunda ku tuikaraga gicagi na gaka ni agurite mugunda kundu kungi gwetagwo ngaru ni agurite kia kundu gwetagwo ndutumi na gaka kirabu na ni agurite nyumba cia ukomborithia kundu gwetagwo section 9 and he was very 40 so is a person who had a lot of brains na ni njugaga atiriri andu aria magatakagwo ni njohi na ndawa cia kurevia are people with very high IQ ni andu oge muno to tarua no ngetorora uiguaga mundu akiuga atiriri mundu ana ni gwari ndagitari mwega wa ng'ombe ni gwari mugiri ukaigua atiriri tamaka twakoragwo nake jiris na niwe watwekaga na mbemwe uri ugakuga atiriri uko na mathu twakoragwo nake ngandu na riu niwe tucokaga kuigua rugano uri acokire guthie kunyua nginya ngari so ukona ni andu kiria mena hakiri nyingi mundu ucio no akorwo na hakiri nyingi muno no ti muthomu
ndinonaga nginya kuri andu mohithanagia mundu agikagira wiring na ndari athie kirathi kia wiring ugo na kamera ta ici arasi operate na ndari athomera ni kuona koguo he ugi andu makoragwo naguo wa muciarire mugi ugi ukirite andu aria uri mundu ucio akinywa njohi chances cia gutuika murevi ni very very high. Okay. Athia anyuite anyuaga because they are experimenters. Mendaga kugeria maundu nona tandu ya laboratory na ya mathondekaga ndawa mendaga kugeria tungitukania no neno ngihonia muriku you know. So even us turageragia njohi no tukageria vangi tukageria heroin tukageria cocaine nginya wone iri egukuhota egukwagirira iri kuriaga nie ta ndanyuire vangi muthenya umwe ngiheo ni my brother ngeigua ndombuka muhia ngioboka na twari disco Blue Post Thika riu ndonaga nie ndi riera-ini andu angi marainira guku thi riu riria ninge ndacokire thi ri ndarandire ngiona andu othe mombuka ukiama iguru ndona makiinira guku riera-ini na my brother nyamu no ya kumbura andu ndukanahe ringi na ndiumire nyuite vangi hindi uguo niguo watiganire nayo vangi ndarikanirie nayo hau riu tucoke hare ha my father reke tucoke ha you riu nona riu ni ambiriria riu kunyuaga every day so ni hakinyire handu riu akinyua njohi giciria thia kwa ni cucu gicagi riu ni thaa 11 thaa 10 kiroko ha kwina kavati ni hawageire na accident na gikua ario kiria ario kanya aumete Blue Post riu aumete Blue Post kunyua riu itakioe kana eciririe thie gicagi akageithie cucu kana nä njä ra hetirie ya gå coka na Thika tauni nä hau nä harä flyover no rä u akorirwo rä u agä rä rie accident hau kavati na akä rehwo Thika District Hospital. He was so badly off agä twarwo Kenyatta upon gå kinya Kenyatta nä agå thiä two må no akaunäkanga mbaru na må twe rä u no gå kua agä kuire condolences. So my father twari å rata må no na my father ni anyendete muno anjitaga maitu nie kuma ndä må nini ndiä ndaigua my father anjä te njeri anjitaga maitu we nä å twätwo his mom rä u nä anyendete må no so na nä ndamwendete tondå arä må ndå wa mathekania na arä må ndå wendetie andå må no you know within a very short time anä må menyanire na andå estate ng'ima twathama within a very short time estate ng'ima nä menyanire na andå othe njå na ikamenya my father no ndä mami so mami no eti mundu mami was not she was an introvert. She was not as outgoing as me, my dad and my other brother, the third born. Riu my brother uria unyumite thutha riu ucio niwe wahandire mami is a bit reserved ndaragia muno na nie ngikinya gicagi riu gutire mundu utamenyaga njeri ni okire oka natumia maiyora kuu ithu tukaria ng'ano you know me ndinyendete kwaria muno and I think Ngai nä aheire kä heo kä u kä a kwaria na nä kä o wanaga niona media niä ndinogaga nä kä rä a nä nguma haha na thiä hangä although at times I like giving myself a break because it becomes emotionally draining. So my dad akua rä nä ndagä rirwo thukuru rä tå ka tå gä thika my dad no immediately ndarikia guthika my dad the following day ndacokirio cukuru koguo ndio uri high school kana the high school form 1 aciari mamenya atiriri na ndwara na eroreri muciari wa mwana akua ri reke mwana ucio ambe ni athie counseling ni athie debriefing kana na cukuru iyo akorwo ina counselor mwana ucio athie ni atige gukuo tori arahanaga tene because that's what happened to me. Riu ndacoka cukuru ri management ya thukuru expect nyambirie ku perform uria ndira performaga matrona mbeie ku expect ndike njute uria ndirekaga arata akwa matirona tari undu urathire na mbere you know they don't feel the pain but as a child there's that emptiness inside there's that emptiness ya your father is no longer there no rakwendete muno you had a very good relationship with him he's no longer there I became a very rebellious girl ngeberia gutweka rebellious towards the authority because my parent who is also an authority figure in my life Niehera a person who was close to me and now you are forcing me to do things that I'm not able to
I've not healed. Yeah, Nduru ra heal. No ramun vava wanyu. So I think it should be at least muciari akua ni mwana ucio ni aheo about a week anandire na tata wao aikare hau mbirira-ini amon arire uria kwenda acoke thukuru no ti guthika na gucokio thukuru because that's what happened to me. And then on Monday you expect him to go to class tondu mathiku make ma Saturday macokio Sunday matonia na kuria wagire gwika njuti niki. It came to a time I decided nobody's going to tell me no nothing. So I became very rebellious towards authority and authority figures. You could drop out thukuru? You could drop out thukuru, no. Whether what can make me feel good, okay. Which was alcohol and cigarettes. Ukigirira njohi? Yeah. Toru nuona my father no wanyonetie kunywa thigara. Ajiraga okama itoku mudie no. Ucia? Aca, kumudia, ngahaya. Akajira ni ukumenyera. Ndagethire ngikimenyera. So I started sneaking small amounts of alcohol during midterm when you're opening school. Ndamenyete nginya kuhitha. So, and you know, thukuru etari yakoro na maundu mauri. Don't expect that he had mistress amenya ati kwi mundu urarehe njohi. Na njeraga andu ungikona thukuru yaku we headmaster head mistress ati ni kuranyuo njohi na thigara. Umenye ti hindi yanjia. Yabitie tene. Yabitie tene ta miaka 5 mithiru. Ugakumenya hindi uhoro umirire. You know when you're pregnant, it doesn't show. Ndugigia nda umuthi na ndrucio mamenye winayo. Ithiaga ekurite. By the time it's 5-6 months, riu nditeire nguo. Riu ndoruta, ndureka atia, riu no uciarire. So by the time cukuru cimenyere, riu tiga riu ndona thikũ ici nĩmaretia sniffer dogs again. Some schools, some parents marauga matirenda sniffer dogs. Children's rights now mena maundu mao. But I think it should be important. Ciana ikarorwo igicoka thukuru tondu riu aria moĩ ũhoro wa ndawa icio nĩo maroka makaruta aria angĩ tondu nĩwamenya ũkũrutwo nĩ mũrata waku. Ta rĩu we no ngũrute kunyua nginya bangi gwĩre nyamũ ĩno ũngĩnyua kamera ici ciaku tiguo iritheragia kamera mũrĩkaga ĩkwaria followers mekuingiha because actually bangi it has a focusing effect. So it will make you focus on one thing and you can talk about it for hours and hours. Utekundoga urio hau and mathuara nyonirie ni njega muno na mundiranoga because one bagire it delays fatigue. It postpones the processing of information and gives you false confidence. Nuona so igukoha confidence ingitariho wona murothi uguo kona tari nyau ukatwanane. It delays fatigue na nikionaga mundu wa bangi no acimbe mugunda uyu arikia gwaku kuria ukumuthimeire nathi kwa neighbor niki gitumaga marie muno riu no igwa ni amba ya delay fatigue koguo ri kiria gitumaga marie muno ri nona ni ndauga horo wa postponing on fatigue, the processing of information in the brain. Githe we nduriaga ukaigua ni wahuna we gutire hindi areciria ni ahunire hakiri stiri mwira ni ahunire rire mwira ni ahunire ri nyongo ndekindu arite mitu iri nigwa rimete nginya kwa neighbor so nikiwonaga riri mundu wa bangi agitheke iki ndathekaga ndakorwo agitheke iki akorwo agithekerera maundu mari iguire kiroko riu akinya tauni akambiria guthi taru mundu wa bangi haha ndangitheka agitheka twarikia tukiria raji kana hwaini riria murahoya mukome ukaiguaga ambite ukamuria karike kanjira mazai ile story and math mazai mebamba mbaya ndio niguo ya hit uria twaririe thaa thita so ruo na kuhona ri hakiri tiramwira ni ahunire riri mwira ni ahunire ri no kuria kwa fight ringi wona nginya ni ambiririe gutahika Luso haha then that was 1977 day form 1 1978 ri nona ruru ha ti kunywa kurio ni kunywa just to feel good and to relax your mind. There are many ways of relaxing the mind but that is the only way I knew because I felt misunderstood. Donire gutire mundu ura understand kuma headmistress ginya arata so I somehow segregated myself. Giambiriria guikara kata Dewika until now in form 2 Kenyatta akua kwe mundu aciragia Kenyatta ni agakua ona nitageciragia ona nyu mutie ciragia ndiciragia ati Kenyatta no akue
So riria kwire ri everybody panicked. People in government panicked. The political atmosphere ri ndiari njega uguo ito tutiamenyaga atiriri nuko ya thirikari mara makuga ni ikwamba kuoya ni jeshi mara makuga Moi no kuoya 90 days mara makuga ate gwatwikire uthamaki ndukana kire shania ndukana kirima ndukana kwe miuma ya riri ndukana ume kirima ndukana kire shania ndukana Shania uthiete na kuria uthiete Murang'a na Nyeri na Kiambu na kuria kungi ni miuma ya riri ya 68 ndugeciria ati bari umwe kuria ara meragwo uthamaki ndukana ume kirima ndukana kire Shania na aria angi makerwo ndukana kire Shania riu no igwa riu ningi wana ndramenya waka ndwanyuitwo wake wana guku no ni mauga kandagiatha ndagiathana koguo ruo ria mekire ri andu aria mari senior thirikari-ini ri mambire makiruta ciana ciao mathukuru maria ma Nairobi day schools boarding schools za Kenya High ici cietagwo atia Loreto Valley Road you know all those kind of schools makirehwo na kina St Mary Samuel mokire Nyeri High Kagumo arage makirehwo Gadu Tomo arage makiroria Giriabu Girls to be out of the city center niguo kingiuma na ri aciari mabakura tondu ciana cia safe boarding schools metere political climate mone uria guthie niguo ringi mundu ecikana ni gucoka kana tere ciana cihingo mamenyeru mihaka iria megukiriria ciana ciao nona riu ciana ici cioka ri nicio ciokire no horo wa kurehe njohi nyingi na thigara ciana ici ciitonga mathukuru mari tondu no menya njohi ikoragwo kuo ni makoragwo nginya na mba ati ba mucie my friend ajira ici moyaga kuma mba-ini yakwa ngimara no nyende kuona mba iyo na mita memwe ngithie kwao njohi iria yau ikirite ya ngirabu kwena nginya thito ya njohi ndi ni anene riu niguo riu riria anene arĩa mokite magakuma nja wa bururi na kino ni arama host at times they don't have to go to the hotel mena swimming pool mena mekunyuira oku riu njohi ikiambiria guka kwa wingi so that is how I started getting messed up toru nona njohi ni nyingi no riu thukuru itu ri no tene Nyeri gwakoragwo na heho muno ndimenyaga kuria heho yathire kwari na heho kwanza wamba kurora mai tondu twethambaga na mai mahehu akamba ukamathimira ukacoka ukagambia tondu ngiitiriria tunini we kumuthaga weka mune tugathi kuinainira mbere thiete kainenere mbere so ni gwakoragwo na kibii kwanza onaga giukite one kibii kiakoragwo gikaingi muno so handu hau twetaga Siberia ri no twigaga njohi na thigara ni twekuoha wega na maratathi ma naironi tukenja irima tugathika na muri arutwo hindi ino no ona maita maingi na tutiathikaga na kiria na tiri ni kwigirira aratathi ria naironi gucoka mukoya mahuti no igwa ni githaka-ini mukaigirira iguru and then ku nikuo kwakoretwo nikuo gwathi it was a graveyard nikuo gwathikagwo andu nikuo gwathikitwo ma sister maria mokite mabatha maria mokite tene hindi ya ukoloni nona thukuru ta Gadu ni thukuru ya tene muno so athungu aria mokite tene mathikagwo ku it was a graveyard koguo graveyard ri kwi mundu ungiuka gucera mbere gutie mundu ungiuka makaburi maire na tumitharaba twa mbao rugu niko twathiaga kunyuira riu no igwa kibii haha Siberia ri ni kimuikuroko nona na kibii kiambiriirie ha rugongo-ini uguo kwina gicii koguo kuria kienda gutiri hindi ungiona gutuma gutingioneka ruko niko muranyuira thigara na njohi na andu ku Siberia ona arutwo aria angi matangiuka ku mbirira-ini gwika atia ni undu wi hinya koguo nikio ndirakwira magega thukuru igikamenya njohi ni iranyuo na kiria you know it takes a while tondu rikana andu aya ni andu ogi and they always take ahead of you nikio thia kuria murevi kiuria gagucokeria ukarigwa amenya ati uria ukwenda gukorora uguo ni amenya kiuria kiria ni amenya kirenda kumuria ona ni umuro akuga njohi anyuite ni mbeca ciakwa tondu twenda kumuria kumuria rutire mbia ku akora no ngagwetetie kindu aca bas ndugitigane nani wendo muritie kiuria no ni aracokia riu ni mwamenyuga fiu mwi high school
tutianyuaga atio muthenya no itogothie weekend to muthenya wa thukuru mutigithie na ku Siberia gatari o waganu uria ma thukuru you just want to be different you're not even drinking to get drunk no no igwe tu mwaku cia gathikara ni weka uria ciana iri ingitereka you know so you feel on top of the world aria age matio kunya njohi na thigara ru so urona tarwe Queen of England we iguru muno ruga kurufu kaure twathire na mbere ugo tugitika guthiaga nginya preps tukiambia kunyuaga thigara hwaini prep time tukehitha tukathie na kuthutha wa dormitories kunyura thigara na ku hindi no the arimu matira suspect kuri undu gutiri mundu tuitho tumira tunyititwo nginya mukirikia nginya tukirikia form 4 muthenya no mwe tutianyitirwo na thigara na gutiri muthenya twanyitirwo na njohi no ni twanyitirwo na no ni twagwire igeranio tono igwa rage magithoma na kuria turi inyu mwina kuria tukenyua njohi ru ndiahitukire wega ndagire na third division na gadu mundu third division yo yari lowest niwe D no na ko ni umuthe igire governor nicio D na E acha we third division yari D+. Igire governor ko ni umuthe githe governor matira igira na D ni maraigira nginya na D nage matari matabi nage maguru hari barodi riu ndiathire form 5 and 6 so third division gadu ndire igwe kaigwe kire hindi itu hindi yanyu itu ni gwe igwe kire third division na ndega kurufu kara riu karathia kuria kire gasa Iberia ndiko ganyitire third division nado so ithu tutiathire form 5 and 6 ciana citoga itige gethagirwo college na kuja mathia magetherwo ni ndatigirwo guku ndeiki so riu tuikaraga na mami hau na mami ni adirikanagia muno akanjuria Jerry ukauma gadu na third division na my cousins mari gadu dereo makiuma mahitukite muno wega omwari ndagitari even up till today is a doctor ucio ngi veterinary doctor ucio ngi she's a psychologist and a lecturer in the university na mari gadu no acio makire mbere yakwa na kunene ruri my mom used to compare me with those akarigo Jerry niki kurathire na mbere aru ni ara compare na aria na ndanoka ni kundirikania no ne gutindo kiririkania no you my cousin yongire tukambia kuruga murati na kiugo-ini kia ng'ombe mucie Yogora my cousin narutire muratina ndo na miaka igana riu 16 we around 16 ndo menyire kuruga muratina kinjira atiriri turihagiraga na ndigitho tugathika guku thumu-ini wa ng'ombe ati thumu wa ng'ombe ni mwega muno kuheithia ni ugacoka ukohwo na iratathi ria nairo ni haha ukohwo na mukwa mugacoka ru mugekira gikuniko gia mabati ru mugacoka mugekira thumu ni thumu turaga wi muhiu ni murati no cio kukiuma hau gatu utakare ukaringa ngirathi ukaigua muto wathie ta ukaringa thi no ndagicokire riu ngithie polytechnic ru ndathi polytechnic ri no uhoro wa kuruga murati na tugitigana na nikeba mugitiga na kiagithi college ya accounts we were a group of cousins tiate no ni de wiki bare ya mathuguito de na gathina kau we are genetically predisposed to because taruo na ruo ngero cousins na ciana cia some of my cousins they are struggling they're still struggling with addiction ya mood altering substances tondu kwi uranywa vangi kwi taruo ndaigwa munugo wa vangi ha thutha he mundu uranywa vangi cia ni arutwo ya university no iha ndio kwira ndio muno urawiguira kuraihui na tohota kurio ndo marigone ke turatheka ana marigone ke turatheka kumbe mevagi turire tukenire yo ndio ne itagwo passive smoking ruwe nduranyua mundu uri uranyua ri agatuika more affected gukira uri uranyua kuri uri uragucia so I joined Kenya Polytechnic my auntie lecturer ko I became a government sponsored student so ni twaheagwo boom ya 500 ndaikaraga hostels thirikari irandihira githomo ikandikira hostels ne ikahe 500 na cia mwe maciringi 3 na thumuni njira 500 mari mbeca nyingi muno rukinyua uthie urare mutaro ruona kire kiangenagia ni atiriri ndahota kwirugurira iratu cia mukanyi tondu ni nderete uhoro wa beauty muno
nä ndahota rä u kå gå ra iratå cia må kanyi ndahota kå gå ra nguo njega ndahota gå thondeka njuä wega you know, I just wanted to be beautiful you know, and look good and then rä u tå cohi twa weekend and then I was very outgoing so ithuä arevi rä nä tå nokagio nä å ndå å mwe gwä ka å ndå å mwe first of all most of them are not office people na nä kä wonaga magä tiga mawä ra Utindaga ti office me first of all ni angikorwo he kindu kinginogia ta njira njikare office ndindage utinda ugika undu umwe for gatinda office ukomira 5 ugoka gatinda that one I will not do but taru ni uko no horo wa public education njuke haha njerie story he andu angi manjetereire thika ngari na youth he athuri manjetereire githunguri tukari horo wa njohi no ria tungeni na njohi no ria tungenyihanyihia irabu nona ugo ndinginoga in fact I can do very many activities in a day but don't tell me to sit in a full office acha ndingihota so like githiri kwire twe experimenters and we are adventurous we just want to you know try out good new things andu angi matabiriria so ngiambia guthondeka dancing competition organize dancing competition cia college cia Nairobi rugo na kaundu kau gekega muno ni karoka wega na nie ndirio daci ni riku na to heels amekaja yaku rugo gate na ndari ya rwimbo wega muno nginya here mwe tumire guku Nairobi tugithie dancing competition nginya ko Green Hills Nyeri gioka namba igiri Central Province so ndio yetagwo Central Province ndio no ndagere Central Rift Valley Northeastern Central dokire namba igiri ngiheo LP ndio cietagwo LP thani iria ciari nene cia kinanda ya Ashford and Simpson wow thaka nani na ngiheo ga trophy so like a bad girl fulani so da kinya second year no ndirathoma second year ri ngigwa kwina mwirata wakwa kakijira atiriri and mathu nä mbandikabo uratuma haha na iritu wa thaka tawe mekuria KICC makiyandikithia uhoro wa Miss Kenya ndatigire mbandikabo kirathi ugitengera KICC na ngirugara-ini edika mathematigathire matigathire ngimerehe nie nyuma kirathi ndaigua uhoro uyu ngoragwo ha Polytechnic na mungindoragwo ni murona sura ndinayo njega my height is good I can actually catwalk and ndenda munyandike niguo njoke kirathi nyambe njoke ngathome ngiandu kwa ihenya muno yo kire thukuru niguo acoke thukuru nie ndiacokire thukuru ndathire ngiuria organizer wa nyamu ino ngirwo etagwo Eli Blunt ari muthungu ugemuria na bemwe ekuheo kiheo kiriku uha ne kwambiria ru ndambiria kwiyona ru ni ona ni jini nona ni ucindire ngiro ari na thukuru yetagwo Eli Blunt School of Modeling guku Kenya she was also a safari rally driver and nuona tumaundu tatu ni tuturangenia safari rally driver and then she has a school of modeling and then ege France utota namba emwe eguthi France kwiruta modeling nu hau ngiamba ngiona twina Naomi Campbell twina akina Khadija Adams twina akinyao ngiona ru ndina brand yakwa ya perfume iretwo Anmasu perfume maisha London the Lulu Nieva inyanya Kenya Polytechnic ndi anyonire ringi twathiaga ru konio guthomithio catwalking turning uhoro wa kuthie with your chin level to the ground na ni urona haria arakinya na ina kirato kia mukanyi ndwagirwo ni kurora thi wagirwo ni kurora iguru chin ikoro a level to the ground maitho maku makoro marorete and then you have to check the audience you have to turn you have to do tumaundu tou ru ni twangenagia muno twagutwika superstar nyanya ndakoragwo ku ndiaceragirwo no githomo no urathoma kweri ndathia kiroko nyanya ni umerire nyanya ndio nake na bata taguthi France lewe nitwagethire na tugika na tukimodel riu muthiko ya competition igioka tukikimodel you know catwalking nake no ni ndairwo tondokire namba igiri ndarerire muno kiroto gia France giki ikirengeka tondu uria wajindire she couldn't do better than me. What happened?
boyfriend yake ari one the chief guest. Oh. One of the judges. Yeah. And he was an assistant minister. Ah, okay. So girlfriend ya assistant minister ni yoyoire. Agethia ikioyo. Agethia ikioyo. Ani mathu acoke polytechnic. Niye gioka namba igire. I was very devastated. I cried. Ana ndiakenereire namba iyo igire. Although unaona ukihurwo bishara no ginya girute magegoja. Ugesmile. No, but I was a very devastated girl. Yeah. And no you menye you know, she wasted that chance because she didn't even go for France. She never furthered the modeling thing. Yeah. She just took the position and and went back to work and you know, akemetera thi. Iyo yore irethi. Uomenya ingi ona tutingire haha. Tutingire haha. Tugira kuonera kuria riu na ona kunyona no hinya. Ona no hinya. Tuingire kuria Vogue magazine no, you know those kind of you know magazines. Ugrarita in the Bahamas. So anyway, God had a plan. God tuga gai akoragwo na mufango wa kila mtu. He knew us even before we were born. Yeah. So I became a model. I became a model hair company. I started modeling their clothes. Yeah. And then I also got a lot of gifts from the sponsors. Okay. I made a calendar for Ithaka Motors. Wow. And then I got a complimentary from Kenatco Taxis. Got complimentary from different hotels. Wow. You know, dinner for two and all this. So now you can imagine you're a student and you're Kenatco Taxi. Kenatco. I was not even 20. I was 17, I think, or 18. Yeah. Urakuone Kenatco Mercedes. Ena driver wekirete gloves arako igwira murago beauty queen aigire ngari na nginya ona lecturer aku ndari akuone so ona ni ugucoka uthome ngigwa mathomo-ini. I started now concentrating more on the modeling side. Yeah, so ruo hau niho ndacemanirie na boyfriend who was wakiri na tuvesha twega. Ndungikorwo ati we beauty queen na urathi na mundu urathi maguru uracindana nake kuhepa conductor ndungithinagaragaria ndio kwa na bathiria cia mirango iri to twamenya kuhepa konda wengira murango wa thutha wona konda akuhiriria ukaumira murango uri ungi weingirire wona akuhiriria korwe mwena uria we raku ne kuhurana cenga na ugithirurukania nake ni niguo ndukarihe mwakuhiriria ruo ona ruo boyfriend yakwa ndamionetie kuhepa konda mugacuka ndubona mwacuka mugeterere wengi mukahepa muguma Nairobi mukinye kivira kwa maikazi kuria maikaraga utarihitio onaki ndu wacemania na boyfriend wina tuindo ni yo wakoma kuhepa konda rugithe ndwakirikania nake tondu ri ni mwetwa dinner for two at Hilton Hotel. Yeah. You have to go in style. Yeah. Na riu style ru ni oya kuhepa conductor. So anyway, you don't know na maudo no momerehaga, you know the kind of people you meet on muthenya cio wa Miss Kenya. There are people who will like you, who will give you their contacts. They want to know where you are. They want to connect you with the companies and all that. So that's why I got a boyfriend and tugigaikarania nake. Pamona ukidampu uri ungi. Mara that. Kiriu. Ai. Turatwarana kuna nduri na ngari. And then on top of that ndu kirenda mundu wina gakari kega. Na karathi. Karathi. Tiga kari gaguthira beturu round about ini. Tiga kari gako jam startwo. Mundu ramenya gwikira. Ati tiga kari gagutindikwo. Tiga kari gakuruta ndogo njiro. No, kendo kena ndafu. Uguthi kupak hau Hilton 680. International Casino. You know, urathi utakinyetie nginya miaka 20. Yes. The first time I saw floor lights, I think was at International Casino. We got only floor lights. Where they sense, ideshikwa na sensors. You know, with every step, cheki maisha. London. So I got pregnant at the end, githikure kia shukuru, and I didn't pass my exams, apparently. Ndohetokire. But you said you were made for thukuru. Nikunoka hakiri ndihenya. So nona tumodo tugindireka wega tutogothi haha na haria. Gothi haria. So gituma Mwaikweta girls.
tondu no nginya kia government sponsored student ungiekirie atia ungietumirwo ungierutire wira thirikari. Okay, you had to work for the government for Warikia? 3 years. Yes, mekete utekurihwo ni ukurihwo no kurihwo mbeca nini riu ona warikia thire wa thirikari riu ukongererwo mbeca. Okay, ni hara ndarekirie thire wa thirikari I just took off toru nona ni twamenana na ithe wa mwana ni ndagia mwana ithe wa mwana murania ki ndathie Moi Ikweta ri athire akigia na girlfriend ingi na makiambiriria guikarania. So that was a big blow to me. To ni okire ni animire mwana akini mwana nyina ni okete na thuri na akahanda sego ke ithige kwanyu. So I had a lot of expectations towards getting married to him and all to him becoming a wife and all that. Nuni waniagia na mundu ungi ni ambiria kuga ni nyuaga njohi na thigara ta twacemanitie kunywa ta twacemanitie kanitha handu na twacemanitie kirabu miago-ini acoke ambiririe kwambiria kuga ni anyua njohi akinyenda ndonaga ni ndiranyua githe ndangiandigitio hindi iyo. So it was just an excuse tondu ruwe na mutumia ungi nyumba. And this was a big blow to me. At a very tender age, a new mother in a strange town. You know what, you were a single mother at 19? Is it 19 or 18? Yeah. Na nikio njugaga atiriri. Tutige pinpoint tuge atiriri. Giki niki gitumire Njeri anywe njohi. There are very many factors along the way. No, I have unprocessed grief here, my father. Your dad. Uyu ni mundu ungi ndirendete muno. Ni adiganiria ni ajeherera na mwana nona nu ndambiria kugura njohi ndambiria kunywira nyumba tondu it was a way of escaping from the pain. So I somehow got into depression. Una hede realizaga I somehow got into depression and then I decided no, let me venture out. When I decided to venture out, I went wild. Rune kunywa vyo. And then so twathia bike itagwo kiambiriria ai ruo menyete 680 na Hilton ucoka wambirie guthie baere kiambiriria ri baere to kiambiriria ri ona no wire andu kuri onyuaga ona ndungime ona mataki ona majuragia sasa mathu na kunywa wapi siku ya demera ana place called Kiambi very nice place gicoka ngithie go ngimenya he ngietagwo Silverback yari maya mathengera wari former PC. Silverback yari on the equator line. Where you flush the toilet and water goes in the different direction. When you cross the equator, so it was on the equator, so it was very famous with tourists. Tukiambiriria guthie kuu because I asked my friend sure. We twakenywaga nake. Kwanza ndaigua tutege tukihituka hau. Kamuri tutege tuturi katuthiaga ku akijira like pia Airbase keme urenda kwanjira guku ni kuri Airbase na nduri wanjira ndiye ndiramenyaga ati you are interested and I was used to it. It's Airbase nitwathia kunywa na pilot school so ngemwira kenge kwire nona andu a matwaraga ndege ici ngemuria no we mundu ku akijira he mundu nyonaga njui ku nduke yo ya afko ngemwira wetigana na shopkeeper turenda shopkeeper acha turenda pilot twaraga ndege ici ngemwira inyuaga ko akijira ciendete bai tagwo Marina muno. Marina was a very nice place in town. So ngemwira kenge kwire kuma Saturday no yukite taxi na kila kitu is on me ni Marina turethiaga Marina na igetagwo Sportsman Arms ona ku nimendete. So Saturday yo ndacomokete gucomoka urorete Marina turato twakwa turenda igite tondu ndanda ndigikira stiletto ndigikira stilettos ngiruta turato twakwa my fashionable dresses na nindakirite njuire yakwa pam na ndakwite nginya rollers so I rolled my hair niege kinya Marina with all my makeup. I had the model look, the model touch, the model walk. Everything. You know, you enter Marina, all heads turn. Akejuria tiriri ruci kebia guka igiri hari ori akejuria tiriri nikitumaga nie ndoka haha ona ndiona mundu wako matinjaragiria wakugurirwo nake ngimwira atari makundo mau uramite mutwe andika matiendaga makundo uraigania atia nda njwirite no ndinayo
So that is where I started making now friends with the pilots, with the captains. Yeah. Captains who fly those fighter jets. And I was not looking for a boyfriend. Na nijiraga ndugu. Ti boyfriend dedaga. Dedaga mundu ri ndehagira njohi. Njohi tu. Njohi tu. Na ndiendaga mundu wa kubahatisha. So I had 4 friends who were captains. We used to drink with them. Yeah. Tukanywa ginya kiroko. We used to go to the disco together. Yeah. And we riot and magashoka kabe aria me juti matigoka kunywa. So every time I needed alcohol, I'll just call. Link up now. Dekohora, ukoria captain so and so, kero dare koria captain so and so, kero dare kero captain so and so. Akoya ukamura direda Johi, ugatumiro na Land Rover. Assorted. Kiri urethaga ni wona riu. Ni. Ungiambia kuiga Johi nyumba. Assorted drinks. How that was the first time Danwire not Campari. That was Southern Comfort. Southern Comfort. Ogirigirania na ici and I'm telling you that drink is beautiful. You know it's baby pink in color. Ruo mioneti oguo no kwamba ukahura mbica. Ugetha mundu wa mbica ndwenda gutiari thimu. Abia ore ziveta na kuni. No kagwire. Gutire kindu kimucama muru ta the Southern Comfort. Ona igwa we even in the glass. You know it just sparkles. Nigathaka muno. So anyway, after some time I fell out with the management of the school. Nego ka utuko. Nerude Kitares. Yeah. Na dina heto nyumba thukuru. Na droka thakenda. Yurashererwo. And it's a girls' school. I fell out with the management. Bakakibiria kujira ogake. Hey, gemera excuse me, githira ikire miaka yakwa 3. Doire mwana na house girl na githige matigania kwa. Genogio neo. I came to Nairobi, I got a job at Pan Africa Hotel. And they are very lucky in getting jobs. So na connect na connections. Menyanaga na andu haraka muno. Gena wira Pan Africa, you can manipulate your way into anywhere. Because to expert liars, expert manipulators. Murevinia kuhenagia ate kuvucia. Akurorete oguo. Ate kuvucia. Yeah. No akuhenia tani no guhenia ha tuthie na evegi na udutire bia no maheni mau ni ndatigire nukuhenia off camera na kani uguthanduka so gethie ni ndathie Pan Africa no na ru ka urevi kara na karathi ni progressive you uthiaga umite stage imwe uthiete ria in fact uthiaga ugithukaga to tikwagira tuga it's a graduation ni urevi ti graduation ni ya gwikira nguo na nguvi ukahurwo mbica ni graduation ni urevi so ruru to kinya Pan Africa ni ndambia kwambiria kwinainaga moko wakinya stage yako inaina ndakinyete stage yako inaina na kuremwo ni ku function itanywite tondu no igo kuria no nginya uruterwo kuria mo ikweta no igo ndaiga njohi nyumba ko kiroko no nginya gingia nywire itanathie wira rugo ko nego ndoka kundu kugeni because first of all I started by staying with my auntie no na ru ndongiambiriria kunywa njohi ku so ru ria ndekire ri ngimenya how swimming pool bari he mundu onake wari na gathina kau so ru ria mwanyitana ru ria ndekaga ri twagirwo ni ku report wira tha imwe no nie ndaingiraga thinacara na nuthu na ona muthigari umwe akiuga atiriri kila mtu kama angekuwa kama Almathu mwenye achelewi na kazi ingekuwa mzuri sana hii hotel ingekuwa mbele sana ndamenya ni uraingira wambie hutie rudathia house impul gahurata totinya cia vodka that time I was choiceless kiria gikuoneka osho veria hingure ni okuchoka moke meke matafu ni okunywa and then ukandikwo so no wina besha kana tari na besha no ukunywa tonto hego kindu getagwo service charge ri ni profit ri thondeketwo ni mukawa within the last month andu makagayanio kwiri mutwaheago service charge nene gukira nginya mushara tokoguo ni oguka urihe iyo ni utondo no ara gwikira na kahithirira ni aramenya uria kuhithirira riu hari aru njohi nweri and then we had miniatures so uria ndekaga ndaruta roko ri ni guthie reception ngoya room occupancy list ngoya master key
ya floor yo tondu every floor had a master key tondu ndari housekeeping department no igwa ru oka makaru mwire tare mundu ngathi hare swimming pool ba ngoya ru tucohi ukaigere tare mundu ti kuigere tare mundu ugakundura kioro no katagi gaka kamai ugaikia kuu thiini no gakunika ru hau no stock yaku gukorwo so tondu every time njohi alcohol level ya thie no nginyagia nyue niguo stabilize tondu kwambiriria kuinaina ndainainaga nginya iromo so ndaigua ta yathie thi ngacoka haria ukongerera kamwe ngahura flash nga stabilize ru tucuba twakwa ndirio hwaine tukiumira we riu ni hangithirio guo o rwe gwirire uthia ugithukaga yambiririe ru kwaga guthie wira ndarihwo ru nganyua biu wariho ukamba ukanyua ciothe ugacoka ciathira riu ndamenyete na madagitari mangi mirevi riu ona wandikagirwo ofu mbaini riu makambiriria riu ni ndetirwo ofici then that was after 3 years makinjira riu ni turona ta wina gathina ka njohi tondu riu ucokete kurihe marua ma madagitari tutoi kambuni ina ndagitari ciayo na twamwire mundu aroraga thikwi ndagitari ucio umenyanie na madagitari makwandikagira marua public hospital no gitwara irua ria public hospital igotini megwita ndagitari ucio wakwandikire as the expert witness they won't call any other private practitioner ucio no wagiriwo guka ucio no wagiriwo guka as an expert witness so makana marua maya ri matingivuta ni mekurehe thina so uria ndekire ringi ndahirwo option ya guthie Kilaguni Safari Lodge kana Kirichoti Hotel ngiona andu aya mabangite ngwe tondu ngigua Kilaguni we under African Tours and Hotels rumikawe yothe itatu nengi mingi so unona gutwara mukawa umwe wa the African Tours yari under African Tours and Hotels riu ri Kilaguni Safari Lodge ri no menyeti guku tauni ati River Road weru uthiiri ni kundu kuraihu ariku Kilaguni na guku Masai Mara gitu kario ni hiti na ciba kundu interior ugithi kwetha njohi ri ya matha yetagwo rurungana ngimenya andu amarenda ngwe macoka mandike hau ati was a former employee of Pan Africa Hotel. Pan Africa ni kurugamirira kila kitu no menyo ngikua ono ngikorwo rari muru munene waku no marugamagirira mathiko na hema na gutsediketering no kwanza ucio ni mukawa kambuni ndiga gicambe no kandiko short illness after short illness gena ndawe ndagakwira na kuikamba-ini andu amuga ni mavuta ucoke mathitangeri nduka baruo uyu athiario ni hiti ndu akiri ya murevi ithiaga tatha within a split of a second I'd seen death in Kilaguni and I'd seen life in Kerichoti Hotel ngiuga nguthie Kerichoti Hotel so Kerichoti Hotel ndathiete mbere yo na ngamenya hau next ni hari bar itagwo Tas ugemenya Tas no ndutage roko no karuta wira na ngathie wira so ruto tiagithite na my brother na mwana na mwiritu wa wira ni ndahetwo nyumba kuu Ti Hotel ri maheire nyumba hakuhi na rugiri rwa Tas riu no kunengererio ruga no kunengererio tondu rugiri rwari ta haha no ba area ta kuu koguo you know ni etagwo Tas Garden riu netagwo ku no kwina compound nene riu my brother kijira tiri handu ha guthiruka na kuria njangeti tuthondeke irima haha rugiri-ini tugeragire hau tukumira Tas na thutha mukaringa mugacoka mukauma riu twamenyete nginya na barman riu twamwite ithuĩ tunyua njohi kiroko koguo riu twamuringaringagira either tuneregererie cabi ndirica-ini tone 6 kiroko tuthie acoke oke atare ni cigana twanyua turihe kana oke atuhingurire na atige atuhingira athie thambe munyuage mwi thĩinĩ acoke oke atuhingurire tutu tuthie wira no imagine na hindi yo ni heirwo promotion riu ndi assistant housekeeper no ambatĩrire na kamucara no karambatĩra ni na riu wagera rugiri-ini ta ngui no ngui uri gĩra rugiri-ini gĩthi kwa neighbor nĩ ũru mũno gĩti haibu nĩ haibu no niguo ndacokire ngimenya he mundu ungi wa counter nake unyuaga ndwe tutirigana we always know one another kororogwo ngimenya uyu ni wa kuruta roko
So riu no iga ndatuika assistant housekeeper na ndina ofici na nginya cai nĩ kũreherwo ndĩrareherwo riu tũkĩbanga nake ndakinya oro ũguo ngamũringaringĩra akathondeka kahũa we anyua na kahũa so black coffee ĩgekĩrwo brandy or whatever akanyuanĩria agacoka agekĩra lime na lemon haha ĩgekĩrwo birika ngareherwo andũ ngĩmenya nĩkĩ ona gũita neo arehere kahũa oka kũrehere hau kahũa hau na tũtimũ wambia ũrutĩre roko hau hau nĩho rĩu twacokire rĩu tũgĩthiĩ tũkĩambĩrĩria rĩu kũhĩtania na andũ tondũ na ndĩranyua ndĩ well on duty hau noho twacokire tũgĩcemania na nĩigua ndĩna mwana ũmwe another person nake matiganĩte na mũtumia wake nĩ ũndũ wa kũnyua so arĩ na twana twĩrĩ na niĩ ndĩna kamwe na wĩna kamwe rĩu akĩambĩrĩria kũnjĩra ũrĩa mũtumia arĩ mũũru nĩ athire nĩkĩo gĩatũmire ona nĩ akenaga mũno kuma mũtumia wake athiĩ na ningĩ kĩmũrĩitha wa mwana wakwa arĩ mũũru ona ndacokire kũmenya he mũtumia ũngĩ maikaraga nake tũkĩnyitana ũguo mũkĩnyitana ũguo wega aku kamwe na twake twĩrĩ amũrĩ arebinyuo a blended family githĩ ndiakĩgĩire nda ndagĩa nda when I was 8 months pregnant mũtumia agĩcoka mũtumia wake acoka rĩ niĩ ndiareketie nyũmba yakwa ya tea hotel so what we used to do rĩmwe tũgoka na ciana gwakwa rĩrĩa rĩngĩ tũgathiĩ kwao so the time the wife came back luckily I was in my house so oka akĩmwĩra ĩhĩ ona he mũtumia ũkũigua andũ makiuge na nda yakwa na nda ti yakwa ogake maũndũ maingĩ na niĩ agĩũka akĩnjĩra mũtumia wake nĩ aracokire na he has nothing to do with me ndekwenda nginya ũhoro anything to do with that child nona nĩagũtiga ũrĩa ngĩgire ndaragũtigĩte baba anyu githe ndakuire you can now see the losses you can see the pattern and you can see the unprocessed pain and I was now actually dealing with the pain through alcohol. Pain ya baba wanyu ya ũrĩa wa mbere ũyũ wa kerĩ so rĩu tũikarĩte hau na my brother was a poly drug abuser anyuaga indo nyingĩ nĩanyuaga njohi nĩanyuaga bangi nĩarĩaga mĩra nĩarĩaga chavis yani ona ndamũrege gacono ũrĩagwo nĩkĩ akanjĩra onake ndamenya arahũthĩra ciothe ahũthagĩra ciothe rĩu tũikarĩte nake hau akĩnyua bangi icio ciake nĩ na madredi marĩ manene mũno rĩu madredi mau angĩcoka gwĩkĩrĩra mĩwani ĩrĩa mĩirũ atĩ nginya ndũramuona maitho thĩinĩ wa mwana to kũra na madredi mau makĩigaga me matheru mathambagio makahakwo ndona kĩbĩra na ũkĩ na ndimũ they were very clean so we ciake nĩ igĩte wega ndũĩ kwa imwe ũngĩona irekereirio kũrigwo aciroraga wega mũno so Porter agĩũka kuma reception Porter nĩ aya makuagĩra athũngũ mathandũkũ tondũ rĩu mũkawa witũ wakĩrĩ wa athũngũ so akĩnjĩra nimetuma na receptionist excuse me na nimeambiwa uko na mgeni na huyu mgeni hakai mgeni mzuri ngĩmwĩra kwani ni mgeni gani akĩnjĩra inaonekana ni bibi ya ule mtu wako ngĩmwĩra amesema anataka kukuona my brother akĩrũgia kanua anataka kumuona bas mwambie akuje hapa swimming pool bar atupate hapo my brother akĩnjĩra Kenyambe nguchie wacha nivute boza ingine sasa mother ndio atajua nĩgetha agĩũka ũguo ngoro ndĩ sawa akĩnjĩra tũgĩkinya harĩa swimming pool gacino akĩnjĩra wacha nipange viti mazee mother atakaa karibu na swimming pool na mimi nikae katikati na wewe ukae east side ndiye akilete tafash tumrushe ndani ya pool we are drowning her wacha alete tafash gai so ndio tũgĩgĩthiĩ na akĩagĩgĩũka my brother akĩmwĩra ndakwenda wĩikare haha don't waste our time ũtwĩre kĩrĩa gĩa kũrehe haha na kĩrĩa ũrenda na my sister tondũ twĩrwo ũka kũmwetha nĩkĩ ũramwethera no twĩre hana tũtiendaga gũte mathaa na tũtiaragia tũtarĩ njohi koguo akorwo nĩ ũrenda twarie wambe wĩtie njohi wambe twĩtĩrie ũtwĩtĩrie njohi tũnyue tũtiaragia tũtegũkunda kĩndũ na tũtinyuaga cai aca so rĩu tũgĩkĩrĩhwo njohi agĩkiuga my brother akĩmwĩra rĩu aria njohi githĩ ndiakũnũrwo mũndũ ĩrĩ twĩre kĩrĩa warehe gũkũ no my brother rĩu akũrutĩ rĩu maitho nĩ matunĩhire na madredi make rĩu maitho rĩu ahana mũndũ wa kũmakania ũngĩkũraga ana mũragani
akimwira ehe niona ndiuma na thina ngoka kumenya Jerry tondu ciana ri iciranjire mena mami ungi guku ti hotel na maranjira mamu wao ucio ngiri ni mwega muno ni amaroraga wega na ni marenda guka gwake Rudu gatiriri ndingirihe ciana kwi mundu itoi koguo nie ndinoka haro na ndiri na haro na mundu tondu niaruga ndeno ina Jerry ti yake ri nie ni njui ni yake tondu shape ya ndeno na niria ndina ndaikaraga githemba giki koguo ino ni yake no we ngukuhakikishira Jerry mbere your brother ni ati nie ndigugutiganiria ciana ko ni ciracitritete uru ciana ici cingirokire cingire gitumia kirari gukira tutritaga uru no ciana ici ni ira insist ni irokaga weekend ni irokaga swimming guku gacitwara koguo ni marenda guka na ni ndenda tutwike arata niguo akora ciana ni iroka guku igoka akora waku ni arenda guka gwitu agakorwe free guka ciana cia twaguthie swimming igathie hamwe ore murekaga maundu tene ndirenda undu no mwacenji so we became friends na mutumia my brother kuga nitukiheo na ni ngura so actually mwatuika atumia eri kana akija kimundu ikigo kiriu ndiriaga mbia ngakurehere no atuika second wife ni supportire muno Nyokabi ari mugikuyu Ru Nyokabi ni supportire muno ni andehagira mbeca thiku cia clinic kanja na ngari akadwara clinic kariha ona ndagia mwana niwe warehire bill ya thibitari agika shopping ya mwana akijethera mwiritu wa wira she was a very nice lady very nice no ru twacokire nie tukifall out na management ya wira-ini tondu twacemania na manager witu anyua cuba igiri nie nwigo ndirahura 15 Ru taska igire mundu akuguriria gacoka getia biru ri ngimuria biru ni yake akijera sadreda kuriha cuba inya ni hindu wa ambiriria nie ni nda ciake igire na ciakwa igire ngiri bori wona mundurume kuriha cuba inya ukirigo nake niki no ni ndamakire muno ndore wona uguo aca ndi ndona uguo tondu mwana group eno tunyuaga nayo ni ri ya gukiire riu mundu acokeja akwira cuba inya nicio renda kuriha ati inuke ngimuthomera hau muno niguo ni munene wakwa akigurira cuba inya na agithi nukuma hau ri me I used to love club hopping ndanogio ni haha ngathie Jakimi ngetagwo Jakimi ngauma hau ngathie ngetagwo Ngokieti ya muiritu getagwo Gaciko riu wira wakwa wari uguo twarigagiriria ngetagwo Snow ri mirevi ni endete kugura nguku muno riu athia hau akora murevi ngamura we nduragura nguku kana njuga maundu makwa heo nguku nengerwo tondu ni ndamastete ruga ya kurumana na kuiganirira igenyo nikukandika mundu kiundu nyo kugurira nguku kana njuge riu nwamenya ndiramenya ni ati urenda kuga kwa heo nengerwo nguku na mukimo ngoragwo ije ciana cia tutura mundu nyuite na akaria ngacoka ngeterera driver ya borithi Snow ni kwehokaga kugira andu to ni andu othe irabu cia igwa andu maka Snow kuria nguku riu Land Rover ya borithi yokari riu igakua mirebi magacoka makanyinukia niguo nie ndikagia cero tondu no amenya riu ucio riu akire King'ori Mwangi ekoro may he so rest in peace he was a good friend of mine no twanyuaga nake no King'ori ndanyuaga ario but King'ori ni mungiikarire nake muthie kuria guothe murathi we ekunyua mai no hakugura ni aguraga ni aragura no ndaranyua ni undu wa wira wake so riu thigari cingi ni ciamenyete na King'ori ni amerite mugakora na handu mukamwinukia riu ni ndahakora haicaga kilandi nyinukio ndi hũthagĩra taxi aca ni ngari ya borithi wainukaga na Land Cruiser Land Rover ona ndo akire itheru ikanjiga mucie riu ne keria o hindi yo ri my brother ni akoretwo ahitania na mundu makahitania na njira itari njega so mundu ucio ni tukimutwara thibitari tondu ni agwite akatihio uru so twathi thibitari tukirwo no nginyagia tuthi borithi twathi borithi ri
aking'ori makinjira atiri ona haria tukui your brother no nginyagia tumuikia cero to tungiaga gwika uguo mundu acoke ambike cira no tukorwo twina thina muko mwina thina hindi yo ri 1992 ria kwagĩa na tribal clashes cia Molo na Ole Nguruweni na kuria kungi riu andu moragire ya macani ni magoka Kirisho police station IDP kwihitha riu twina my brother haha na ni araigua arogamite haria ndumaini ndeigure ni akunyitwo arogire chwa akĩingĩra thĩinĩ wa IDP atumia arĩa makomete kũu nayo kama burati agitukana nao kethigari mwethe Kirisho kĩgima ndangĩonekana maramwetha nĩ thĩinĩ wa borithi arĩ o borithi makĩmwaga rĩu matingĩciria no akorwo kũu borithi thĩinĩ riu ngari ĩrĩa akuaga IDP yokaria kĩrĩmũra mũtumia ũngĩ atĩrĩrĩ ũkorwo wĩna gacuka no ũndeithie ndĩigĩrĩre heho ĩno nĩ kũnina ndiũĩ amerie umĩte ku mũtumia ũcio akĩmũiguĩra tha mũno akĩmũhe gĩcuka akĩigĩrĩra madred mau make na akĩingĩra ngari na agĩthithĩka na akĩhotherwo ndũĩ IDP mathiaga makahotherwo nĩ Bidco na Kenya Canasi na Metobox mbeca mĩrĩngĩti riu ni ndaruma munene wakwa riu andoka kiroko ngi ndakuite njohi ngiciria atiri andu ha ngome njererwo ni wira ri na hindi yo housekeeper ndari kuo ri nyue njohi ici gukie ndithambe thi wira ndethamba ngirathi wira ngirwo kwina mucemanio wa heads of department ni ndikire ru head of department tondu housekeeper ndakire kuna ni assistant housekeeper ngithi mucemanio ngikoma I blacked out. Ndio kunyuite? Ndikomete. Da blackout ire. Magicemania. Kumbe mumcemanio megwititwo ni undu wakwa. Ani blackire? Make discuss mathaa meri. Ru mathaa meri ni maundu ma ku discuss mulevi. Ako ni muramuvuta mutiuga ni muramuvuta. Muvute uri mwe. Marikia makenjukeria. Secretary akenjira atiriri akiendaga kurira you know ndikama utafutwa kazi that's why you want to cry no let me ask you one question ni mimi nafutwa kazi ama ni wewe because you are the one who looks like you want to cry akenjira ni wewe lakini sasa nagemra I'll get another job don't worry I'll get another job so kufutwa kazi ndio inafanya unatoa machozi and it's not even you who's losing the job it's me anyway my brother akihurira akinjira atiriri gaceri maze usinitafute misha kitoa mimi niko Thika Thika hapa unafika unachangiwa maisha London kimurata mimi kama nitachunjwa job so hata sijui ni akinjira pana we fanya hivi enda pale police station angalia tafuta kingori ya kuwekea siti ya mbele kwa basi ya Bukija wene na watoi unoiga ndena ciana igiri na ndugakue kindu gutire IDP roka na kindu na ni mobilize andu niguo nayo he indo nyingi ru arata my dad ni maroria gaceri aramutigire ku mwathire hamwe ke akija ujuaga hiyo nitafanya lakini 10% ujue ni yangu tondu akinya na kuria no ragio gaceri aramutigire ku ni mwico ndiraigure nyumba yake ni yacinirwo so ruona ndiramenya gaceri bitu kuri ari keke na ni amenyaga atiriri uria twataranaga na management gutiri ndagika itangifutwo niguo koguo ni njira arathondekera ya gwetha mbia riu ni ndathi ndakinjira wakinya mundu ni ariraga maitori guku ni marateithia muno koguo wakinya riu ni ndakinya ndiramenya ni atia riu ngiriganirwo ni kurira my brother njikaga maitho uguo ndathitũkire ni atia aranjira ri mbwere ndakandire hau mutumia ũngĩ anjũrĩtie left bari kuhana atia ukakimatu tiga kumuria ciuria icio mama wamenya ciana ruo ruria ciana ici igere cirarira kuria mutumia ũngĩ wari mutongu muno wa Thika akĩamba gĩtũikĩria deacons tukirwo twekire giothe turenda kucia ciana mwiritu wa wira ende we umire wira ona wafutwo no turika ona ndifutĩtwo nĩ mũndũ nĩ ndefuta wewe futa bagokera matiangorire muthenya ũyũ so tugicoka tukirutwo hau tugitwaro ndukenge iratu tukirutwo nginya raba na tari na kila kitu tibata mundu wa importaga iratu tugicoka tugithi gwetha nyumba my brother akimera hiyo na nyumba ri ni ndiramwethetwo nturaiti nake na thimu ndirakoretwo ndamunyita niguo ndimwire kuguo na nyumba ni anjetheire my brother ni anjetheire nyumba ya rumu igiri buroti ya rumu
Githĩ broti ici ciakagwo iroranĩtio ina connecting door hakuhĩ na kĩrabu tondũ nĩamenyaga mbeca no cigũtigara. Rĩu my brother twakinya harĩa akĩnjĩra nyũmba nĩwe rĩu ũhotheirwo nginya marĩrĩ rĩu nĩ ngari ũretha ĩgũkuĩre tondũ andũ makũhothagĩra mũndũ andũ marehaga indo hau kũrehe marĩrĩ mĩrĩngĩti macuka rĩu we woka akorwo ndũrĩ na ũrĩrĩ na ndũrĩ kũndũ ũngĩikara ũkamba ũkaheo gwa gũikara rĩu niĩ tondũ ndona nyũmba rĩu ngĩkĩheo deka cigana igĩrĩ na gondoro na mĩrĩngĩti na bidco nĩtũheire maguta na irio ngĩkerutĩra gũgũkuĩra tondũ rĩu nĩmaiguaga ciana cia Thika maigua kũrĩa mũndũ ũyũ auma rĩu matiamenyaga oro nguruweni na kũrĩa kũngĩ rĩu marauga atĩrĩ rĩu mũthiĩte magũrũ thikũ cigana kuongerera mbua kwe kĩrĩa tũciriĩte icio andũ basi woka magũrũ rĩu kũrĩa ũrathire magũrũ ũgĩkona ũteithio nona ũkongerera mbu andũ aya tũtige kũmoria ciũria icio andũ aya we reke tũteithie harĩa tũkũhota nĩmarĩte thĩna rĩu twathire my brother akĩnjĩra pesa yangu mimi nataka 10% yangu ndio wasagĩrwo mbia ta cigana. It was a lot of money. It was quite a lot of money. No nĩwona nĩtwacoke nĩwona shopping nĩtwĩkĩirwo rĩu no nginyagia ũrĩhe nyũmba na deposit na whatever. I don't know why it was, but it was quite. It was good money. Thakiri 50 kana 70 yao. Nĩ mbeca njega mĩaka ĩyo. It was a lot of money tondũ nĩtwanyuire mĩeri 6 wega tũtegwĩka atĩ. Tũtekũhoya na tũtegũkoma. Matwĩkĩre pause ya nini. Tũingĩre commercial break. Ngai mwena mai. Ndĩoke tũgwĩtia. Ndĩoke no enjoy rũgano rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtĩkĩre tũingĩre commercial break hani tũkunde tũmaĩ. Na ngũrikane tũnyitĩrĩirwo nĩ kambuni ya Emmaus Properties Limited tũcoke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Karibuni Matu. Geithĩka mũno mũrori ngũnyitio ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ otũgũra kĩno tũroka ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Matu. Matu ĩkoragwo Machakos County na thaa ici hatũrũgamĩte haretwo Townsview Estate. Ĩno nĩ property ĩmwe ya kambuni twendete mũno ya ũigithia ĩtagwo Emmaus Properties Limited. Project ĩno broti ciao itinangĩtio mũigana wa 50 by 100 na 50 by 100 ndio ũrenderio ciringi ngiri 430 na to project ĩno twĩnayo twĩnengeretwo Sunview Estate na yo ĩrendio ciringi ngiri 299. Hena mũndũ ũreyũria ingĩenda kũgũra ndiri na mbeca ciothe kwĩna very flexible payment plan ĩrĩa ũkĩigĩra ciringi ngiri 35 nginya ngiri 50 ũgacoka mũgathiĩ mũtirithanĩtie kahora nginya rĩrĩa ũkũrĩkia kũrĩha nĩgetha after thikũ 90 kana thikũ 45 ũkorwo ũkĩrutĩrwo title deed yaku. Haha ũguo tũrũgamĩte na mama Emmaus nĩ ũkorwo ĩtũhe namba cia thimũ iria mũngĩmũkinyĩra nacio na nowe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Emmaus Properties Limited. No wega ngũmeithia atĩ kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwĩna bengi, nĩ kũndũ kwĩna police station, nĩ kũndũ kwĩna nginya thibitarĩ wa Matu level 4 hospital ũrĩ haha rũgongo na haha tũrũgamĩte rĩ nĩ ndagĩka 5 tu kuma harĩa barabara ya Garissa gũthiĩ Nairobi ĩgerete na area ya Sunview barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass. Iyo nĩ bypass ĩrĩa ĩkwehutĩtie barabara ya Garissa Thika Road gũthiĩ nginya mwena wa Masinga. Ũngĩenda gũkorwo ukigĩa information o yothe ĩgiĩ project icio ũkwanĩria na mama Emmaus ye mwenyewe ndũrĩ hũra thimũ office ũranĩria nake ye mwenyewe na nĩagũtũgeithia na atũhe namba cia thimũ. Mũrĩega thengio namba citũ cia thimũ nĩ 0722 65 36 75. Wahũra thimũ ĩyo nĩ niĩ ngũkuoera twaranĩrie tũtirithanie nĩgetha ũgĩe na kamũgũnda. God bless you. Wow. God bless you as you invest na gũkũ kwa Emmaus nĩ twendete andũ mũtũcerere mũke mũigithie na Ngai wa muoyo nĩakũmũrathima. Mũrori macio nĩmo mawega ma kambuni ya Emmaus Properties Limited na rĩu ngwĩciria tabarĩra ĩno tũkwamba tũmĩtirihĩre hau tondũ rũgano rũrũ rũkĩrĩ o rũraihu na nĩ rũthaka mũno makĩria. Rĩu ngũhe mũgeni witũ kanya atũhe namba cia thimũ nĩgetha tũingĩre ikereka rĩu rĩngĩ rũgano rũrĩa ũgakorwo ũkĩona mũthenya wa rũciũ. Ũguo ndũgathiĩ na mĩtambo rũciũ tũrĩ o haha rĩu njĩtĩkĩria njokerie mũgeni witũ herself Ann Mathu atũhe namba na ndegũtũhe parting shot egũtũhe rũrũ rũngĩ tũraingĩra tondũ rũgano rũkĩrĩ o rũraihu tũcoke tũkorwo tũkĩrĩkia tũgacokereria mũthenya wa rũciũ. Tũhe namba cia thimũ ũrĩa mũndũ angĩgũkinyĩra tũcoke na part 2. Okay, namba ciakwa cia thimũ nĩ 0726 596040.
Okay, njokere 0726 596040. Na muhurire thimu muthenya uhoro wa andu kuhuragira mundu thimu utuku ni turarega tondu we ukirire wathie wira waruta wira waku wakinya gwaku ri wona uhurire ni mathu utuku umwire uhoro wa mwana waku kana muthuri waku we mwiroreri nduhurire gatagati ga thaa 2 na thaa 11 tondu nani no ndirenda kuhuruka hwaini. Asanteni sana, tukutane part 2. Tukutane in the next part. Ninjita kumuhewa maingĩ. Have a good night. Nitucemanie muthenya wa rucio.